Akiaria igongona-inĩ rĩa gũtuwo ngamini wa Red Cross, President William Ruto augĩte ciringi bilioni 2 iria ibeanĩtwo nĩ thirikari nĩ cia kuongerera bilioni 3.2 iria ciĩrĩga kũrutwo cia kũgũrĩra irio arĩa mabatĩrĩirio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. President augĩte arĩ na ũma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari na ciũngano itarĩ cia thirikari gũteithia arĩa marĩ na ng'aragu na irateithia arĩa magũmĩirwo. We are making available corn beef for most of our school-going children in ASAL and arid and semi-arid areas, again to ensure that school attendance is not affected by this current drought. President augĩte kĩũngano kĩa Red Cross nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciũngano iria ikoretwo mũbari-inĩ wa mbere gũteithia mũingĩ ibinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ng'aragu, akĩongerera atĩ gĩcunjĩ gĩa ciringi bilioni 2 iria ibeanĩtwo nĩ thirikari milioni 260 ikũgaĩrwo Red Cross. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge, even as we focus on making sure that we deal firmly and decisively with the effects of climate change. Ũrũgamĩrĩri wa Red Cross ugĩte gũkorwo manyitanĩire na thirikari nĩ kũramabotithia gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari arĩa marĩ kaunti-inĩ iria ibinyĩrĩirio nĩ ng'aragu makĩria. If your government can allow us, we will be able to build on those manifestos, and we are very sure within a very short time there will be meaningful and a great impact in our communities. Within the Red Cross Red Crescent movement, there has been a good understanding now that there is even a resourcing framework in terms of anticipation. Mũbango wa ũteithio wa irio cia thirikari kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi.